Uni ndirakiguire ati no nginya ndihoke Mwathani na ngoro yakwa yothe no nari korwo Ngai akinjira maumiriro mahana atia riu ndirakimwihoka niki ngona kana gugathia atia Mwathani no utume menye uria maundu magakorwo mahana nigetha ndikihote gukwihoka biu. Ndakweithia my brother na my sister turari horo wigie kwihoka Mwathani na ngoro citu ciothe no mutu turari horo wigie kwihoka ona utekumenya ti maita maingi Ngai akweaga details cia uria maumirira makorwo mahana. Actually ni wega kumenya ati witikio ni kwaga kumenya. Abrahamu ni etwo ni Ngai na nero athie bururi uria Ngai akamuonia. Abrahamu we wathie ku ni warorio ni Sara ni ndioi no Ngai aranjirire thie tugaikara ha ndioi ukamenya ate wakinya ndioi tondu Ngai ndaheanaga details na maita maingi ugitwarana na Ngai na wambiriria kuombi mugambo wa Ngai ti maundu mothe urimenyaga. Ngai ndaguoragia ndaheanaga map yothe na ndaheanaga direction yothe. Ngai onanagia o hari uri na Ngai agatongoragia hari uri. Roho wa Ngai agutongoragia ndagika yo hau uri na Ngai ndikunengera kirio kabatara ruciu tondu nduri ruciu wi umuthi na nikio ari wega my brother na my sister kurania ati gutwarana na Ngai ni kwaga kumenya ni kuri maundu maingi utarete ukagirwo andu ni magikuragia maundu ukamera ni ndiui ni tondu waki witiranitie ti no menyo uria maundu magakorwo mahana aca witiranitie na Ngai na wihokeku wa Ngai na nikio aithire ni 11 turagatire witikio ni uhoro wa kumenya ati maundu maria matonekaga mekuo ni njui ni njiriro maundu manene muno ni Ngai ndimonete ona kana hihi gama experience no mekuo. Witikio ni kwaga kumenya ti maundu mothe thiini wa thabari no my brother na my sister ugutaukirwo nimo no nginya wihoke Ngai no nginya witiranie nake no nginya mucuthiririe kana ni ramenya kurathia atia kana nduramenya atia ni atia ni tondu waki witikio ni kwaga kumenya. Riu angikorwo wi mundu wendaga details details ciothe nigetha make decision riu my brother na my sister no tuike disappointed tondu Ngai ndaheanaga details ciothe. Witikio ni kwaga kumenya. Ngai akurathime na gwike wega tuguthie na mbere tukirona horo wigie ki kwihoka Ngai ona tutekumenya. Asanti, lathimwo ni Ngai.